he TV ite utinda ngweta ndathiĩte gwĩka interview TV ĩyo ya hingũrwo ya Gĩkũyũ ĩ na tondũ nĩ TV nene rĩ ũrĩa watwĩkithagia interview rĩ anjĩrire ndiarora camera straight Karibu na gwĩra interview yako rĩu njũragia andũ akwa kũrĩa producer atĩrĩ muona ngĩrora camera straight Madam matiri kai Areke ngwĩre teirũkire ndimenete atĩ rĩu ngĩimbanjirie koguo ndiroraga andũ straight Ajima kai no hatheti kwĩremwo ndangĩririkana ũrĩa anjĩrire watheti kwĩremwo my brother Kai kadumera mũndũ ma Kai iria chituragira tu Ni chituragira ona Ko la ga bado nyina me Oi Rana ko yaulida Rana ko yaulida Rana bijodi re Odia bajiri Odia ya Udah guys, gue dia kuat hari aku hati. Ibu anu ada jiran di Jawa pasti. Ya kali gue kalau aku pergi kan. Dekat tu pada tu ide deh itu. Mana mana dia kayak interview je, kau mati aja nyola. Kalau ngomong kan. Oi guys Atau ide deh mana itu. Aja itu Tunggu ikan yang mungkin obu Ada dia bukan kamu Karaja ada di kwĩremwo Kinyoge tikira kuthira one andu konekane Tũrara andũ straight Ariko madekera andũ nyina mĩte Akai andũ no matirĩ thiri Nĩarĩgua ta ngũrĩra ũngĩreka Ũmũthĩ ingĩaragĩria andũ Ndũkana make Na andũ nĩ marĩ ũru Makahange njerire ũndũ ũngĩ Tũkũnjeria arwa camera straight na nĩ ndũgabĩte rĩ Machiri ũrũgamĩte ũngĩrwo arwa camera straight Agĩikare thĩ Kai Matikana makĩingĩ mwanerwo iũndũ ta icio Maithĩ na kĩa ngwĩre Thaa ici ũmũthĩ ũyũ rĩ Onake nĩkĩo ndaragia mawĩra ma TV Thaa ici nĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ Ũraria ũndũ ũcio rĩ Ũgatheka Tondũ rĩrĩ mũndũ ũcio rĩ nĩaririe ciugo icio nĩtĩrĩ na mũthingi thĩinĩ wa mũtũrĩre waku Tondũ na thaa ici hotete gwĩka maũndũ maingĩ mũno Okia korora camera straight TV ndĩrirwo ndiarwa camera straight Ndina yakwa na ndĩmĩroraga straight Kũringana nĩ kana mũkĩnjĩre mandũ Ngai Mana nĩngũkwĩra nũ tũima live Na nĩnjũĩ ndaririkanaga ma Nĩakwĩrire ũru no kaĩ No reke ngwĩre Watheti kwĩremwo nĩguo naniĩ nguga Reke ngwĩre Mũndũ angĩgakwĩrwo ũndũ Tondũ mũndũ ararora kũringana na ũrĩa akuona Kana make na ndũkanaigua ũndũ ũcio Ũkamũprove wrong one day Ndũkanaigue atĩ twathiĩ gũthika kĩheo kĩu gĩaku Atĩ tondũ mũndũ akwĩra ndũngĩina Mũndũ akwĩre atĩ ndũngĩka Kĩheo kĩu gĩaku rĩ Tondũ Ngai ũkũhete ti mũndũ rĩ Rĩu thaa ici Karanja kana Barothi Maũndũ marĩa wĩnamo maũndũ marĩa Ngai agwĩkĩire out of kaũndũ kau werirwo rĩ nĩũhotete gwĩka maũndũ maingĩ na njĩra nene mũno Ndũreka kamera mwana
ndakimirorire straight finally uguo niguo ndorirwo ni wira wa TV mwonene giuka Kenya ikamake na ndari na pote ni ndamenyaga wira ucio ndiohitia etagwo ahukia acioneke kuguo ni ndakwalifyte maundu maria mangi mothe nginya githomo no kamera ndiamirorire straight ndarigo kangetirwo ta irigu kaina magia ngikuka na niki ajigarega matige kuona ta nyina mite bado riu ri waikira magoguo kamera no mundu atithia akiurura na kamera uri ngai ni mwihokeku na tondu mundu ucio ona muthi ari okuo ri ndakwira ndi muikiria ga video one kwetha namba yake ni muikiria ga video one ngirora kamera ciakwa none kutinde to tigaruki one nginya kamera ile yo raruta nacio wira tu ya kamera ndino hetagwo Black Magic kamera ya nuthu milioni yo ya movie ya kwiru ya kuona ndite umuthi ndimirorire ngibicira andu Christmas na ndina thuka ati tondu na mirora straight ningi no igire ero mundu amarora straight ni nani ri kone ndiriro ndina thauti tondu ndi toguo kando yake njire ndikire na githe masome anjirie tiri njire ati we toka enda ukatafute kuna station nyingine inaitwa Kinoro kwa sababu ile inaitwa Kinoro enda ukatafute hiyo Kinoro kidero gasaria Kinoro ri kile Nairobi ngima aigwa todo radio ri ikoro na dish nwanyita karo akore kwina dish daraga dish ni ndatinda Chester House nginya DSTV gathi garora na Chester House atinda na hau ndonaga ta Citizen na kiria ikoragwo ku na Inoro Chester House ko ni kwa ngeithi cia tumago iguru kwa katwa kwa kadiku ni ndathire nginya Ambank House ndu Citizen yakoragwo Ambank no ni wabici cia riku ndathire ku ari ndu ni ndakinya Ambank 20th floor ndu ni ndaingira ke no korwo ti ku Steve ni na tiko ndorire kwa sore ndau ngiwendera kama wa munywa kago utuko kuhigara hagu mweterere gerwa unataka kama wa munywa ule ile jibaba ile jize gai ndakwira na and here we are very true na ngai netukite maundu mega na njira mundu ngamera atiriri nona gukorwo wi mwana wa ngai tiga gukorwo ati wi wa ngai mwana wa ngai we ona kuthia ati ndiri mena the brother Jesu Jesu ni my brother tondu ngai ni we baba itu na ungitura na ngai etho baba wanyu kiria giothe rahe mwana wake no nginya urikia muke ndakwira kuria guothe nda gutwarwo ni nginya tutware